Archdeacon Isaac atufungie program. Thank you very much. Netondu wa twakinya ni kuri mundu wa temba ya kigwetwo Lydia na eba document nyingi ciake angikorwo no uyu Idia siko ni madiko. Itu kira. Tuende. Ona utu wanaga hete ciothe na uteithio waku ndigetha mawĩra maitũ mothe marĩa tũkwambĩrĩria na makĩria maya ma kumagaria endwa aitũ kuma mũthenya wa Jumatatũ, wa kerĩ, wa gatatũ ona mũthenya wa gatano tũkamarĩkia tũrĩ thĩinĩ waku. Ningĩ tũtũme rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocwo nĩ ũndũ waku. Na thutha wa ũguo nĩ ũndũ wa ndeto ciaku wona ciaku itara nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Andũ tũthiĩ macoke tafadhali tũtigagĩthiĩ wĩra mũrute tafadhali tũtikirai And now may the grace, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now. andũ metĩkĩre kwaga kũrũgama haha andũ matigetĩkĩre kũrũgama haha. Thank you. Tuikare thĩ na gĩtĩo. Twĩtĩkĩre tũthiĩ tũhingũrĩte. Tuikare thĩ na gĩtĩo kĩnene. Tucoke twĩtĩkĩre tafadhali tũkũhoyagwo andũ arĩa me harĩa tenjini ya mĩĩrĩ tafadhali mwĩtĩkĩre kwehera kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na ũhoro wa gwĩkĩrwo mĩĩrĩ nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩrĩa kuma nayo kĩwanja na koguo na gĩtĩo kĩnene gwathĩka nĩgetha tũheane kana tũhe ngari citũ kanya ga gwĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩyo nĩgetha ĩcoke harĩa yagĩrĩire na gĩtĩo kĩnene twamwĩhoya. Tũgĩthiĩ tũhorerete oro ũguo twambe twĩtĩkĩrie tu ngari icio cia mĩĩrĩ cikorwo igĩkĩrwo mĩĩrĩ ĩyo nĩgetha ĩcoke harĩa yagĩrĩire na koguo na gĩtĩo nĩgetha tondũ family members nĩ mahorerete haha na njĩra njega. Twĩtĩkĩre tu tũtikae kũrehe kĩũndũ kĩngĩtũma emotions cia family cikorwo citegũthiĩ wega. Koguo na gĩtĩo kĩnene
itikirai kogo turabohana ni security team twithikirie ngari cia mĩĩrĩ tu cikorwo area na gĩtĩo nĩgetha mĩĩrĩ ĩyo ĩcokio harĩa yagĩrĩire na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũrĩ wa mwanya na wa kĩrathimo mũno koguo na gĩtĩo tũrehoya baba tũhoerere oro ũguo twĩtĩkĩrie na arĩa mena mũbango wa kũhũthĩra kana gwĩkĩra ngari icio mĩĩrĩ Thank you Todo Kabagi Niponeka. Thank you so much. May God bless you so much. Asante sana mchungaji. Haya, muiga musika jo kare. Era ni hawi ni go kare. Ewa ni atari ko kimu na. Watu wasini pande. Haya, aroni. Bagi. Jogo. Boga. Kuja. Ai sikire man. Ati modo ha modo mwe maina. Every. Nade. Amushuge tanyamuka. Ade. Watu wake. Yofunga alama iko ndani. Kama maina. Lakini yale haya utoke. Usia. Wanaona kwa ndio ya kwanza. Kuliji. Sawa. Tokan. Ndio ya kuna. Tena pora. Valio wana. Asa. Pora. Tena. Ora. Ora. Está ahí.
Pange sawa analeta moto. Urenda njoke haha ushike kanyamũ gatigakũribia ũgacuma. Haya. Yuko. Pore. Nunggu. Toma hiyo chipo. Nani abutokea hapo? Wewe abuduki. Abotike. Ai mutige gari ile. Gari haraka. Kuja dereva. Hao bure adu aria maire. Hapo. Mshike na Juma hii. Tukanyika Juma. Tukanyika Juma wewe. Sana ale. Ade. Ade. Pore. Venga. Yetu dia. Ahora. Ya hata. Ila hatura ya. Ya hare pe.
Dia namna hii kakali. Ai goro hau muda bio goro. Bora. Tá do marido. Pegar. Ika. Maneno. Ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Kwa kidogo Hapo hapo. Jua. Kuna nyingine moja. Hiyo chuma. Bora wanaume. Haya. Haya muda. Nanya. Wewe ni men. Ukira kilia baba. Tuje. Dika hora. Ya ta. Hiyo hiyo. Bueno si hata sasa. Ona le aigo bio. Wale ndio wakiwa mama yuko. Wapi hiyo ingine? Eno rishoke no hanini. Shoki no hanini. Shoki no hanini ile shoki. Gari narudi nyuma. Nani? Asha. Kono, era sia shoki ile. Ile okay. Kono. Ukatu. Hapo hapo. Haya. Hiyo. Itana de. Tahatura hau. Yani kira Mulare kia. Por Bueno, va a salir marcador.
Yes, marorere uguo niguo gũkĩhanaga mĩrĩ igongona rĩa kũririkana andũ acio 14 nĩrĩarĩkia gũkorwo rĩkĩthira na mĩrĩ yacoka gũtwarwo kũrĩa ĩraigĩtwo kũrĩa ũguo Gĩthumu mocarĩ ngĩrĩeteire nginya mũthenya wa mathiko marĩa mũthenya wa Monday nĩguo magakorwo makĩhanĩka kũrĩ na mathiko mangĩ makahanĩka Tuesday, Wednesday na mũthenya wa Friday nĩgetha endwa acio 14 magĩkorwo makĩhurũkwo. Sasa uko aje? Nitukuruga na iguru ithuothe nigetha tuharirie ngoro ciitũ kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa bishopu wa AIPCA tutongorio na nyĩmbo igĩrĩ cia kũmũgoca Mwathani tuine twĩna hinya kĩharĩria Withinjena muno kura ya maiko Okay.
Ni mbali. Kura mwezaniani uka na alia ngeragete magitonya nionake yuga Abereria mubi. ni akekanio na gwo murako ukihigwo Nirugano rwake hamuno mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media gukundu kuikaine ta gacarage gukundikana kaunti ya Murang'a na kuria family imwe ya mundu uikaine ta Mburu marakorwo magicaka ya miri 14 ya endwa ao na aria makorirwo magicemania na gikuo kiao kiumia kihituku riria mathiaga igongona ria o family no inde matiahotire gukorwo magikinya ni undu wa mutino uria makorirwo magicemania naguo kuri ugo mwena wa Kikombe barabara-ini ya Naikuru na ngikuonereria korwo hi muhuri wakwa wa bica anu agikora gikuonereria haha uguo turi na mwiri wa baba wao uwikaine ta Elijah Mburu Maina waciaritwo mwaka-ini wa 1948 hari na mutumia wake uwikaine ta Lydia Jerry Mburu waciaritwo 1944 hari na Catherine Jabi Mburu wa 1993 ucio ni mwana wake hari na mundu uwikaine ta Lois wa Mbui Mburu ucio no mwana wake wa 1983 hari na Pauline Muthoni Mburu wa 1996 na hakiri na mwanogi wake ukiwekaine ta Naomi wa Mbui Mburu leo kionekana ni family ya andu atano mami baba na ciana na ciana na hari na mundu uwekaine ta Elijah Mburu Mwithaga hari na Robinson Karanja Egeshero hari na Beatrice Waithira Karanja wa 1988 na hakiri na mundu uwekaine ta Lydia Wanjiru Waithira waciaritwo mwaka-ini wa 2015 mundu uwekaine ta Lydia Wanjiru ni arakionekana mwiroreri niwe munini muno hari andu aya othe aria makirigite gukorwo makuite tondu karakionekana ni kana kanini gaciaritwo mwaka wa 2015 hari na Grace Waithira Ndegwa wa 1964 na ni hari na mundu ukiwekaine ta Eunice Ruguru Ndegwa waciaritwo mwaka wa 1980 na ithathatũ mirori ngũririkanie ni rugano rwake hamuno no andu aya othe aria maragikorwo makiririkana muthenya wa umuthi ni andu 12 kirikana hari na andu eri matigirwo kurio guo mwena wa Naivasha ni tondu miri yao igagikorwo igithikwo kuguo mwena wa Naivasha na aria makirehirwo guku mocarini ya Magumu ni andu 12 na aya ni othe ni a family imwe na aria maragikorwo magikirwo igongona ria kumaririkana kana memorial service muthenya wa umuthi memorial iri rahanikira guku kundu kuikaine ta Gacarage grounds tugatuma ndumiriri citu cia macaka ya kuri family aria othe mahutitio ni mutino uyu ona andu aitura ni tondu ni ndeto yake ha andu aitura kana andu a family imwe akoma gukandara muritwo ni andu 12 oria ihinda rimwe makwenda gikuo kimwe na ni ndeto yake ha muno makiria ndeto cia mwanya tugatuma pole citu kuri family na nguririkanie ona atongoria matiganite ni makoretwo magigikinya thiini wa gicigo giki kia ubunge niguo gucakaya hamwe na family ino na ngacokia ngatho cia mwanya kuri aria othe makoretwo magi support family ino ihinda-ini riri iritu na uikare hau thiini wa Gikuyu Flavor Media nyarari ya Murang'a ntugote kumenyithia maoro maria mothe magukorwo makihanika kana ndeto yothe igukorwo ikihanika muthenya wa umuthi nie njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho. And these are prayer. Sana, the house of Kreti, the anointed ones, asanteni sana kwa hii nafasi, mimi nikiwa mmoja wenu niweze kutumika kama chombo cha kuhudumu neno la Mungu. Shukrani, asanteni sana. Asante sana kwa hii kanisa yetu ya Katoliki kwa kutupa nafasi hii. Nasema shukrani, asanteni sana. Pia
Mimi naitwa Askofu Walter Mwangi Wangathika, askofu wa kanisa la AIPCA. Kwanza niseme nipeane rambirambi zangu kwa familia zote ambao wameachwa kupitia ile ajali ilifanyika pale juzi. Kukawa na vifo kadhaa ya watu wenyeji wa hapa kwetu, na pande ile ingine ya Mung'ari ya Kahiga. Tuseme tafadhali tutulie na tukae kwa lori ya trailer imeangukia Nissan ikiwa na kahawa na imeua watu yote. Kwa hivyo hata kama tunakuwa tukikuja tunasema tunalia, tunasema issue ni moja, hii barabara ikarabatiwe iwe dual carriage. Hata kama ni barabara mbili, tukipenda ipewe hata barabara ine, lakini ni kwa sababu mambo inaenda polepole. Tukiomba hata kama ni barabara mbili na zile gari siwache kuonana ana kwa ana, sababu katika ile harakati ya kujaribu kukibiza ile gari speed governor imekata. Sasa hapo ndio shida hii yote imetokea. Na mizigo pia baada ya Tanzania victims kama familia wacha niseme hii mzigo ina